Ahũranĩri othe anana gĩcigo mbunge gĩa Kĩambaa na ana wadi-inĩ ya Mũgũga marahĩkĩkana na ndagĩka cia mũthia kambĩini-inĩ cia kwendia cioneki ciao rĩrĩ gĩthurano kĩnini gĩtigarĩtie o thikũ 5 tu. Ahũranĩri aya rĩu marĩ ona thikũ 3 cia gwĩka kambĩini cia mũingĩ kuona kambĩini ihingagwo thikũ 2 mbere ya mũthenya wa gĩthurano. Na ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ kuma wadi-inĩ ciothe 5 cia gĩcigo gĩa Kĩambaa nĩmeyumĩririe na manĩrĩra kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama kũrĩa mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mamũhũrĩire ndebe. Sawa, sisi hatutaki kupewa, hatutaki kuambiliwa, tunataka yule mtu anatufanyia wakati huu. Sawa sawa. Yule ametufanyia, wacheni tusidanganywe, wacheni tukae kwa serikali ndani. Huyo mtoto ambaye alimaliza KCSE akakuwa namba 1. Yule mtu ambaye alimsimamia masomo kutoka form 1 mpaka form 4 ni nani? Mwena-inĩ wake Karĩri Njama akiuga nĩmeharĩirie kũingĩra ndebe-inĩ gũkũ na kuo atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makiuga nĩmeharĩirie gũthingatithia mawatho mothe nginya marĩa mararekereirio nĩ IEBC. Ona kĩngĩũka rũciũ kana Jumatatu ithuĩ twĩ tayari. Viongozi wako kwa chama ya Jubilee wanakuja huku wanawaambia mchague mtu ako kwa chama ingine. Ile bunge sisi tuko, hakuna mtu yeyote ambaye ako kwa hiyo chama. Msikubali kupotezwa, mpangishwe laini tarehe 15, muweke ballot, mjitoe kwa serikali. Tumeamua Kiambaa ni Kariri Njama, chama ni Jubilee, rais ni Uhuru. Na watongoria a makanitha wadi-inĩ ya Mũgũga makĩonania kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ĩno na kĩama kĩa Jubilee Gĩthĩnji Mũng'ara na kũrĩa morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ gwatabanio gĩthurano gĩa thayũ na kĩna ũigĩrĩrĩki. No tũmwĩhokere ciana citũ na no aneo kana atware thukuru na gathiĩ kũmũhoya basarĩ ndakona mũndũ angĩhikia, ndakona mũndũ angĩenda, angĩona mũikari wa Mũgũga. Kanitha ũgakira ũkaga kwaria, andũ magathiĩ na mbere gũthurana, magathura mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwagĩrĩru. Ihinda-inĩ oro rĩu maugĩte marĩ na itemi rĩa kũnyita harĩ gĩthurano kĩu nĩguo kuonia arũmĩrĩri ao gacĩra. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.